Wambere ni gucokeria mweshimiwa witũ ngatho, mweshimiwa Kururia nĩ ikinya rĩu oete rĩa gwĩciria gũteithia ũmwe witũ gwĩtwo Dada Sarah, tũrakĩmũcangira kũrĩa mĩtambo-inĩ na nĩndĩrakĩmenya nake rĩu nĩ egũgĩthiĩ hanene tondũ korwo nĩ tap the first million. Na ũrĩa ngĩra he handũ tũrarĩrĩra content creators, mũgĩka ũrĩa mũreka na comedian, you pray God to give you the right destiny connector. Nĩguo tũraugire Ngai ndangĩrehe mbeca kuma igũrũ oke akũnengere, arabatara mũndũ ahũthĩre mũndũ. Ora ithe no destiny connector mahũthĩkire tũgĩkinya hau tũkinyĩte, nĩguo. So you pray God to give you the right destiny connector wa gũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ ũkorwo gĩthiĩ wega. Rĩu nĩ tũracangĩte harĩa na niĩ ngari ĩyo nĩ ngũmĩongerera maguta ma 50,000 getha tutigana ikore horeirwo na gũkũ Thika Road kana hau no hega. Ngaigua muoya mũrathime mũno, njĩtagwo Damaris wa Dama Mobile Spares. Muhagi ũroko mahagaga makũhe muhagi bado aba muhagi